Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, bara nyingĩ cithiĩte na mbere na gũthũka na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Gũthũka gwa bara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Igamba itũũra-inĩ rĩa Magumu gũgĩcũngĩrĩria aikari gũthĩnĩka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie MCA wa wadi ya Shania Joseph Mwangi wa Kĩbuu kũmĩita mahiga onokorwo ĩrĩ rungu rwa thirikari nene. Bara ĩno andũ nĩ magiĩkĩte mũno kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura, na kuma rĩrĩa yekirwo rami na kũrĩa kĩanda, bara ĩno nĩ yahanire ta yathũka biũ, tondũ ndĩrĩ ĩtũkinya maramu tene na tene bara ĩno. Arĩa othe manaingĩra itĩ-inĩ mokaga ĩkarĩmwo ĩgatiganio ũguo. Ona ithuĩ twĩ kaunti no tũmĩthondekangĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩna marima maingĩ mũno, no rĩu haha nĩ harakinyĩte handũ mũndũ wa kuma na rũgongo ndangĩkĩra haha tondũ bara nĩ ĩratinĩkĩte biũ, na mũndũ wa kuma na kĩanda kuma Makwa kwambata kinya Gakũi ndangĩahotete kwambata. Mwangi augĩte kĩhonia gĩkĩ no kĩa ihinda inini kamũira tabarĩra ya kũmĩkĩra rami ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria ĩkinyanĩre. Ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩaria na mheshimiwa ũhoro wayo na agagĩtũhe mwĩhoko mũnene mũno ũhoro wa bara ĩno ũrĩa ĩgũthondekwo, no rĩu harĩa hakinyĩte nĩ ũkuona rĩmwe tũngiuga nĩ gweterera kahinda kau tũrerwo andũ matingĩhota gũkorwo makĩhũthĩra bara ĩno tondũ already nĩ thũku biũ na mbura ndĩrakĩrathiĩ na mbere kura. Koguo kuo nĩ tweterere bara ĩyo ĩthondekwo nĩ mheshimiwa Kũrũria, andũ aitũ nĩ megũkorwo makĩumia mũno na nĩ ithuĩ tũgeragĩra bara ĩno tondũ nani mwenyewe ngĩinũka ngeragĩra bara ĩno. Bara ĩno nĩ one of the busiest road ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Gatũndũ North, tondũ okorwo nĩ ũhoro wa matumbĩ maimaga na gũkũ rũgongo mwena wa Ng'ethũ, Gakũi, okorwo nĩ ũhoro wa iria riumaga na gũkũ rũgongo. Atwarithia a nduthi na matereba makiuga atĩ mĩtaro ĩrĩa ĩkoretwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Magumu nĩ ũgwati mũnene na nĩ ĩkoretwo ĩkĩmacũngĩrĩria hathara mahinda kwa mahinda. Haha tũkwamĩte tũgakwama tũgakwama na tũkona mathĩna maingĩ mũno na nĩ twagire mũtũririkani. Koguo no tũcokerie mheshimiwa ngatho mũno nĩ tondũ wa kũigua kĩrĩro gitũ. Hena mathiko mararĩ haha rũgongo na andũ acio a mathiko nĩ maragiĩkire mũno ndĩ ũmwe tondũ handũ haha ira hatiragerekaga. Kwarĩ na mbura na tũracũngagĩrĩrwo kũigĩra athii harĩa kĩanda mambate magũrũ magerete gũkũ mũgũnda-inĩ tũkamakuĩra harĩa igũrũ. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ wona yathondekwo magetha mao nĩ megũkorwo na mathogora mega matigage kũgũrwo ũrĩa mburũka cirenda. Koretwo tũkĩgũrĩrwo indo raithi mũno na ũhoro wa iria ũgakorwo naguo nĩ ũragwa bei mũno ona matumbĩ maitũ na tũgakĩona ũhoro ũcio to tarĩ mwega, no nĩ tũkũigua ũmũthĩ tũkĩgoca Ngai nĩ tondũ maũndũ nĩ megũtuĩka ma kwagĩrĩra. Njoke no njũrie naniĩ ngabana ũrĩa twĩ nake, ngabana kwa andũ aya nĩ maheagwo kĩgĩna kũrĩa Mũrang'a, MC aheagwo mirioni 30 akaiga wĩra ũrĩa ekũrutĩrwo, agekĩrwo na agekĩrwo na MC aitũ matiheagwo na kĩ, mangĩheo kĩndũ korwo mĩaka ĩyo nĩ maheagwo kĩndũ, Jose akaheo kĩndũ, MC arĩa othe me gũkũ makaheo kĩndũ, mama aya tũkinyĩte tiho tũngĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Magumu Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.